Kaunti-inĩ ya Nandi gĩcigo-inĩ gĩa Kapsabet nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua na atongoria angĩ manyitanĩire. Our esteemed clergy. Gũkũ mũnini wa president agĩcokia ndereti ya arĩa mathurire na matathurire thirikari ya Kenya Kwanza, ndereti ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mĩrũgamo mĩhiũ o nginya kuma kũrĩ President William Ruto. Now tell these people, press, I have no apologies. I am unapologetic to demand and to insist that those who believed in William Ruto and supported him to a man have every right to benefit immensely from his government. I have no apology at all. And if that can bring a problem, so be it. So be it. No Rigathi augĩte we ndaracũnga mũhera na ũrĩa ũtakenetio nĩ uge ũyũ aiganire o ũguo. Rigathi arũmũkĩtie mĩario ĩno thutha wa gĩkundi kĩa atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ kuga matire macama matunda ma thirikari ya Kenya Kwanza, rĩu Rigathi akiuga egũtigĩrĩra nĩ amatetera. Sasa si nyinyi mliumia miaka 5. You suffered for 5 years because of kumuunga mkono William Ruto akiwa deputy president. Mkatengwa. Maendeleo ikapelekwa pahali hawakupiga kura. Mkiangalia tu mnaona ikipita. Sasa you need affirmative action to catch up. And we are not apologetic to anybody. Gatano ga kiumia gĩkĩ President William Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Siaya nĩ augire mũndũ ũratambia mĩario ya atĩ mũndũ kana icigo itathurire thirikari matikũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ mĩario mĩhĩtũke nĩ mahinda, na thutha ũcio Rigathi akoretwo akĩng'etherwo nĩ atongoria ikĩro ngũrani nenda-inĩ ona kũgerera mĩario ya kũmenereria. Mtu asiwaambie ya kwamba mko nje ya serikali. Hii serikali ni serikali ya Kenya. Nyinyi mnalipa ushuru na nyinyi ni wa Kenya. They are still looking for a way how this government can have a problem. Wanaota ndoto ati rais na naibu wake wanaweza kosana. Sasa, and let me say, wananikashifu mimi ya kwamba ninakumbusha rais ya kwamba hata tukipeana kazi tukumbuke zaidi wale walisimama na sisi. They said he will not get there. He's there by the grace of God. And with the power of God, he will remain there. Yes. And we are going to pray for him. Yes. Because you like hearing, that is what, it is a message coming from his wife. Yes. Na hatutaki tuambiwe vitu vingine. You can say this, you can say that, you can say whatever you say. Onakorwo deputy president anyitagwo Friday, akarekio Monday. Onakorwo ahũragwo ta kĩndũ gĩgũkua kĩrĩyo tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, ũmũthĩ nĩwe deputy president wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa president nĩ augĩte bara ya kũhũrana njohi cia ibango ndatigithĩirie. Rigathi augĩte we ũnyitanĩri na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ maharĩirie marĩtwa igana rĩmwe ma macibũ arĩa mekũhũndĩrwo mũciĩ gũkĩrĩkana nĩ magondereire bara-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.